Itũũra-inĩ rĩa Ololunga, kaunti-inĩ ya Narok, nĩ mũciĩ kwa Lucy Wangari. Mũirĩtu wake Esther Waithera agĩrĩirwo gũkorwo arĩ mweri wa kerĩ cukuru-inĩ wa airĩtu wa Kenya High, no gũkinyĩria rĩu atũire o mũciĩ. Ona thengia wake gũkorwo agĩte max 407, aikaraga mũciĩ akĩgeria gũthoma mabuku ma tene, na arĩ na mwĩhoko mũthenya ũmwe nĩ arĩnyitanĩra na arutwo angĩ cukuru-inĩ. My mom, who is my only parent, is not capable of getting me to that school. Rĩciria rĩa atĩ no orwo nĩ kamweke gaka karĩa egwatĩire nĩ ũndũ wa kĩo gĩake rĩkamuongerera kĩgirĩko. I feel so bad. I can't bear losing my chance at Kenya High. Ena stress aikarĩte nyũmba na gĩthomo gĩake nĩ arauga nĩkĩo tu eretereire kĩmũteithie maica-inĩ make ma thutha. Waithera arĩ na kĩeha atĩ wona athiĩ na mbere na gũikara mũciĩ ahota kũgwa mũtego-inĩ wa ihĩngĩca nyingĩ iria angĩcemania nacio rĩrĩa arata ake marathiĩ na mbere na gĩthomo. As a girl, if I stay at home, I can get many challenges like falling into bad groups, like drug abuse and irresponsible behaviors. Waithera arabatara ciringi 53,000 iria mami wao arauga ndangĩhota kũrĩha, kuona tiga mũgũnda ũyũ wao hatirĩ handũ hangĩ akoragwo ehokete. Ingĩona wa kũndeithia athiĩ cukuru no ngene, tondũ ndĩna angĩ me cukuru kũrĩ ũrĩa wĩ university na ateithagio nĩ mbeca cia thirikari icio ciĩtagwo HELB, na ndĩna ũngĩ wĩ form 4 no we ateithagio nĩ mũradi. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩethana na arutwo arĩa matarĩ maraingĩra kĩrathi gĩa form 1, no kũrĩ aciari amwe ta Wangari ona arĩ na wendi wa kũhingia watho na gũthomithia mwana wake arauga ndarĩ na ũhoti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.